akinyita gikundi giki ogeni kia agendi 40 ni acokeirie thirikari ya China ngatho ni ndu ya gucariria mukana wa uthii kana wa ogendi uria wagathikitwo niguo kurugamia thabari ciothe cia ndege kuma China guka bururi-ini. Kate Muthoni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Muthenya wa Jumamothi mathaini ma miaraho niguo ndege ino ya kuma kambuni ya ukui wa ndege ya China Southern irakinyire guku bururi-ini kiharo-ini kia ndege kia JKA ikuwete gikundi kia agendi 40. Nyimbo cia kinduire o hamwe na mithungutho niyo irahuthirirwo gucanjamura na kunyita ogeni agendi aya na makiria kuona ati giki nikio gikundi kia mbere kia agendi gukinya guku bururi-ini kuma bururi wa China ihinda-ini ria miaka 3 kuma riria murimu wa COVID-19 watuthukire. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugendi John Ololtu akinyita ogeni agendi aya augite ruhonge rwa ugendi ruteithagiriria hari gukuria utonga wa bururi na gicunji kia 7% na niki akumitie itwa riria thirikari ya bururi wa China yatuire mweri umwe muhituku ria guteaniria mukano uria wagathikitwo wa kurugamia thabari cia ndege cia guka guku bururi-ini. First of all, I want to take this opportunity to specifically thank the government, the Chinese government, for lifting up this ban on group travel. We are very, very grateful. Ona onjoria biacara-ini ya mikawa ni makenereire icera riri ria agendi kuma bururi wa China makiuga riu biacara ciao ni ikugacira na baita yao yongerereke. I'm feeling so excited after having the first group to Kenya after 2019 COVID. We are looking forward to a very busy season from July to September because of the migration in the Masai Mara. The Chinese people, they boost a lot of tourism. The Chinese coming to Kenya, I think so the economy will go up. Agendi a bururi wa China ni amwe aria makoragwo na uguni munene hari gukuria ruhonge rwa ugendi guku bururi-ini amu mbere ya mututhuko wa murimu wa COVID-19 moyaga gicunji gia 5.5 kia andu othe aria maceraga kuma mabururi ma nanja na koguo gucokereria gwa thabari ciao gutanyitwo guteithiriria na njira nene hari gukuria utonga wa bururi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Kamano Kate Muthoni ndu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhe maithaa riri mangi nona cihanda thaa 3 cia rucini. Good morning hora hothe ori ni nguhoka kiumia iki ni gikoki na irathimo kuri we na andu aria mukoragwo nao. Mwedogo to Jeanette Gatehira njira urari gwithamba na macubi gukungwira birthday yaku hora ndekirirwo mukondenderwo ni Cow Girls ni mora ona ndurari Mombatha urari Zanzibar gonderwo ni Cow Girls ati ta mundu gwitwo mukami kana kami anjira murari kuria Zanzibar gukungwira birthday na wega na kwarite uguo. Haya mundu gwitwo Mwalimu Macharia wa gicagi ni geithika muno uranjira wi kuria muruka kandara geithika muno. Ngaru ya sina ni gukoretwo ndathoma ndumiriri yaku tondu ima ya mbere. Mundu gwitwo Hosana wa Kutus geithika muno aranjira kuria Musakuthi kugutire na thina na twina thayo. Haya mundu ngira nyandikira message hani mundu gwitwo Meja Samari wa Ng'ombe kure Gatumbiro Nyeri na ngura Gatumbiro tatu Nyeri wona muthuri murata witu ugwitwo atia muthuri witu murata witu gwitwo Alex Gathi wa Tanelop salimia yeye sana. Thika mundu ngona geithika muno na Pastor Charles wa Elohim ona geithikira hau Benard Kamau wake Unity. Gucaritie ngakwaga na ndiragucaria geithika muno na ndakera muno ngethiria Simon wake Unity na wanyenera mundu gwitwo Thomas Kimari wa Gratom hata ye salimia yeye sana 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 sana. Mundu gwitwo Bidan wa kuma kuria ni njui kwanyiri kuria kundu gitagwo Kihara na ngwihoka farafareri akaruko ngo ni gathira thiru ona gokorwo ni hindi rathie na mbere na gwakwo. Haya mundu gwitwo Nancy Mairo geithika muno uranjira we United States of Freria ni kuria Naikuru. Haya Wairwa signature geithika muno na ugethire mweshimiwa wa kuria Zimmerman mundu gwitwo Gicuru ara-ini geithika muno uranjira kuria Jiko Karori Banana Kiambatu hamwe muno na matura mothe ma mwicatha na rwara na rwaka ona kuo twi sawa. Dondo andu wa muruka geithika muno na mundu gwitwo Nixon Bro Adugire na mundu ndona hara jiretwo Samuel Maina Mwas hata we salimika na usalimie hao wengine. Reke ndigenda ikewe munigetha nake kama ahuti andu maigana ona. Thank you. Yes. Mwaba guthondekaga. He mundu etagwo Moi wa Tours kuria Gatongora Ruiru aratwira turirikane mabururi matakie na Syria. Turkey. Aria mena ihura ria githingithia akauga ona ithwe ni tha cia Ngai na bururi ucio matiendaga gwitwo Turkey mendaga gwitwo Turkey Turkey dio ni kimatiria ndete tika tondu wa kinyoni kiria kiguko kiria kinene gitagwo Turkey no mendaga gwitwo Turkey mundu ucio ngi ndona wa turokera guku ni nyoka fi wa Easter
Nyoka Fiore ya wa group ile ya huri biashara kule Nyamakima ndamuona wamuona na ni ukiuria akiugira tutigocokera Nyoka Fi ni age togeithia rucine na agakejera kule Nyamakima ri kou guothe no session ya Inoro TV. Justin Kenywa aratwirorera kuma kule Machakos Town na aratunyita loud and clear. Yes. Wenege. Ya Bishop Edward Mwai, egireka muno Bishop Edward Mwai wa Jesus Wina. Asante sana. Na mwalimu Simon Mirara wa hali agathaithi ndakuona uri uraiga. Ru raiga ugeithirio aciari agathaithi junior high. Nitanira gitako gathaithi primary. Riu ni junior high. Ni amuinge gathaithi junior high. Aciari acio magitheke. No ngigathi kundu gwitagwo Nasho. Niwe Nasho. Nasho ne ndiko. Kikuyu. Ni ugakora mundu witagwo Kirago Timi. Kirago Timi ukamugeithia muno. Endete Inoro rucine ni endete Ngogoyo ni endete tabarira cito ciothe etagwo Kirago Timi kuma Nasho Kikuyu Kiambu. Nasho ne jwe jamba itagwo Governor Mushedu. Ona Mushedu. Ono kone Nasho. Ona ku Ndeia. Mieneo ya Ndeia. Ta guroraga bei ya gatheti cie tarora Daily Nation hari iguru tukihumuka Dona Daily Nation yendagio ciringi 60 cia Kenya. Haya ikendio ciringi 1,700 cia Tanzania. Ikendio ciringi 2,700 cia Uganda. Na ikendio franc Rwandan franca. Ciringi kiria ruisha 900. Dari guguo ni kuga atia. Ni kunenia ciringi ito iguru. Ikirigithario na currency iria ingi. Koguo thini wa East Africa ri nithwa tongu. Tweragwo twirire ona ngiuria muthuri ogwetwo Njugu na Warunana. Ndakuria kumurita Tirunana. Runana. No akuria county. Enforcement Kiambu. Ona ngimuria no akwire bururi wa Kenya ni uri bia. Tokaumwa thutha ni Tanzania. Alafu France Uganda. Rwandan franca. Uganda ni wa mwisho. Ciringi ya Kenya ungethie na 10,000 ucenjerio hari Uganda. Citingiganira wallet. Uthie na ciringi 1,000 ya Kenya. Ucenjerio Uganda. Uthie na hari Uganda. Ni mbeca imwe nyingi. Citiganagira. Citiganagira wallet. Ungiria alidi no akwire magikira Busia ri. Mundu anea mbeca cia Uganda ukona tawatika millionaire. Uguo maica mera ithi Uganda. Acha. Ni bia cia itari value. Twacokereria na gatheti. Fresh episodes now available on Viusasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% makao 50. Wikata ndila. Ngalieni ya kwa mia bai. Makanika ndo kiena la kuenesa. Na ukuja hii. Kwani kwa mia kwale? Come back. Mike. Nicha wese kulunga na maisha makwa makuki zekani. Waiki ndonese. Pita na kuwende hapo. Akwendeze kuvizuia. Kimbidi, a Viusasa original. Catch this new episode on Viusasa. The Harbourland Limited ni mararirikania investors ao alia magurite mugode Korea Nanyuki, Makutan, Naikuru, Malindi ona matu, mevaravarie magire title deeds ya. Horadhimu 0707 177 kanoshere wa afishini ya Korea Roiro kana mwena wa Thika. Tu nake no. Kuyoyoma muda unatupa kisogo. Kwa hivyo tuchambue magazeti sasa. Ama namna gani? Runana iga niguo. Na wire Kamau age na muthenya mwega tagwo Runana. Runana ni ndageitheka Runana. Na ti Runana. Njugu na wa Runana. Njugu na wa Runana. Geitheka wa Runana. Ni umwe andu marutagira Kimani wa Matangi wira. Governor. Mwena wa N
enforcement. Yes. Koguo murao wanyitwo. Waria na runana. No ndagiaria nawe ni wambia uri? Nyambende. Atondo ni thia Kiambu town ri. Ni ngwenda kumenyana na warunana. Ni undu wa murao. Riu Njoroge ri ni twakombire mbeca. Tukiiga mawira. Ni twakombire mbeca tukigura migunda. Ni twakombire mbeca tukigura ngari. Ni twakombire mbeca twagerio turo. No murimu hindo nduokite. Murimu wacoka wagiuka uyu witagwo wa covid. Biacara ria twaigite ri yarema. Koguo twahinga. Andu awira twandikite ri tomera ni kwarituha. Riu mundu akiinuke. Umenye tukombaga andu aria tukona thire kaingi muno ni landlords kana ene manyumba. Tukona thire na bengi. Tukona thire na sacco. Shylock na ici kambuni cia gukombithia cia online iria mundu athia ukerwo uhere andu atatu aria uwi. Riu twakomba uguo ri ni online na gukomba ti koru angikorwo ni uramenya wakomba ugeke atia nacio. Haya riu ni ugikorwo gibangite mau mothe kamau ugakorwo bangite kugura kamugunda kana kugura gakari kana kuiga gabiacara na ugakorwo kire raigithitie nakio kana kire raigirire gita collateral bado ugabanga maundu mothe gwacoka ukanyitana. Tuthie page 7 tondu andu matahitwo Njoroge itiguo ndona thaici riu mundu uria uraria wega riu ni mundu etagwo auctioneer no ndarigwo nake arataha kenderia u no ni gukire makometereire icio cia gutona ndaigure ti njega ngana indo ici tiri kirathimo na kwende makometereire muno kwende maguraga ngatheti arena hathu ndike gitahe tondu kiendagio raithi nderirwo ona kono wira wa mundu ri no ne ire tondu uria tigikena uria ki uria gutahwa koguo maithori moria ni maumaga indo icio thutha riu mutumia urauga ari kanitha kanitha akihurirwo thimu akirwo ngari ni yakuo kanitha kai ni agucio na ni mokaga na ki breakdown kioi matire thoni mokaga na kioi kanitha mwe kanitha Njoroge uthire kanitha wa paki ngari yaku wi kuria thiinie ona matingetera service yethire yagucirie kanitha wana ni ukuigua kiugo ngeigua stress cianjia hau I received the text of the car having been auctioned. Matirathikiriria na matirahe andu ihinda no niki giatuma turemwo ni kuriha mathire. Number 1 Njoroge ni kura andu moyaga runi agathie kuruta wira na thirikari na muno ici ciokire cia county makaga gukuriha tondu na andu maigana ona njui ndiutinda ngigwa niko marutite wira no ni marutite wira wa mamilioni ma mbeca na ni runi woire ringi ukaheo tenda ni county ugathi ukoya runi rwa milioni 10 nigetha waruta kawira kare ari ni ugacokia runi no tigo na gafaida county kaga gukuriha no menya umutumia ucio wari kanitha nikiekire ngari yo yake riu mwana wake arari final year university akiwa ni kwenda gukire mwana wake rekirio university agethi fegi akimera ni arenda karoni fegi akimera ni muhire 50 ngiri 50 murata yake mwira ehe kotangigirira ngari akineana ngari aya mayo valuation kama value ngari yake makwira ati ni ya 250 imagine ngari iretwara haya kindu kimwe kianendio kiukaine muno na njira ya gutahwo ri kana gikiritwo listine ya gutahwo ri ni mukawa muwe muno we kuria Nyeri wetagwo White Rhino White Rhino to muno mukawa ucio na miaka igana ri 12 kundu kungi na kwa listine ya gutahwo ni guku Jubilee marari na headquarter Fangaine nyumba ya Fangaine nyumba yao ya Fangaine iyo makomborete iratathi-ini ria bengi ya Stanbic gutahwo hena mundu wetu Alvin Muganda uyu akoretwe mutahani miaka kibau no arakiuga atiriri it is one of the toughest periods that he has witnessed in his career. Ndari ona kihinda ta giki kwa miaka 20 iri akoretwo ari wira-ini wa gutaha andu niguo tondu ni maratahwo muno na ni waigua ati ona mataha marafocwo kwendia kindu kiu raithi ona gutaha wenderie u gutakire mundu wina mbia megutaha ngari ya milioni 1 ikendio 200,000 no ta njiro ungigua ati awe mwene ndio kugia stress kama ugutire kindu kiruta ngari ire yaku itahitwo ugacoka we bypass ukamiona na mundu
Nikio ndirakwira kindu gia gutahana kiuru muno. Kindu ona we gurite kindu gia gutahwo ri. Kana gitahwo na kiendio kuraihu. No tondu mwene akiona atara ringi ni handu ahingicirwo ni mundu kana ni kaundu akona ta we ora enjoy hindi ari na thina ta wake nagira riri ari na gwake gwe kunyitanu ni no kumihuhuraga maguru thambi tondu nona hena karuo keho riu koguo ri thirikari cia county na thirikari nene ni imwe citumite andu matahwo ni undu wa kurega kuri handu mbeca cia mawira maria marutite iginya andu kuhinga mawira no menye ndurahota kuri handu akua wira andu aria manjitie na taru we wanjitie wira wa taxi wa Uber no no ria anjirie kurehe thina andu makenja kumengatheria ni andu matinda Uber mendaga Uber either rihiera ithi kana ki riu andu matirenda kuriha haya riu thaa ici kindu kiria kiragurwa muno giatahwo ri ni indo cia nyumba itikaraga muno ciatahwo tondu TV ti cia goro TV ufa nike kenge fathi tondu no urire matoyaga ona matirisi ni makuaga dispenser mutungi wa gasi tu ni tuguragwo na ihenya curtain cioyagwo curtain iguragwo muno cia gutahwo na tumetha ni kweta metha twa gicicio haya tuthie page 2 ndo wa mathaa no ni wega tukeyuria kiuria ugikomba ri ambe wende kumenya rwa komba niki haya gukomba no igwa thina kama wona ti gukomba thina ni ugukomba na wike maundu maria mothe magirire gucoke gwe taru covid igwo yokire ri kuria mwe yahatirie na mwe mawira ma makiagira ungika atia kana togoroni taru tatakie Turkie furushi wa Turkie kugia githingithia biashara ya kwihurwo ugwika atia sometimes maundu mamwe ndungihota gwibangira rucio ti rwaku no githe tutincuaga runi ona riu hau niho ngwendaga gukwira tondu tuincuaga ri marakenda haniki na runi ro ni incuadi haya ugithie page 2 ya gatheti ino ni ugukora uhoro wigie migunda ino muguraga kuria Mavoko kundu guku thiko 10 thiru gatheti ino ni yandikire uhoro wigie ngangi ikoragwo kuria Mavoko guku ni Machakos igiragia andu make na ni magurire andu acio Njoroge ri makoragwo maigitwo ni anene kuratuika a governor hena governor ndaragwetwo no the governor's brother murwanyina na governor 2 lawmakers abunge eri and a senior police officer achiyo kuringana na ripoti neno timehemehe ripoti cia intelligence niyo maigete nyanake iria cingataga andu aria mena migunda na broti kuria Mavoko na Njoroge andu aria mena broti kutia andu ahuthu onao because the land owners include politicians and wealthy business people kuria Mavoko but they have been unable to deal with the cartels who according to National Intelligence Service briefs seen by the Daily Nation are financed by people in Western Asia. Ati kwina cartels mundu cikuria cikaraga kuria ithugu ciragiria aria magurite mugunda njani ni megurire kana mauhuthire tondu ni maraheo bia ni itonga na itanga cia kuma kuria Asia. Hena kambuni cia goro muno na cia hinya muno iremetwo ni gukuria kundu kou tondu niki mwathie kugaria taru hena jamba haira atirire andu awira ono mwene yojirio ni kuhurwo mwakorwo mugiaka ni bara tondu nyanake ici cigitwo kwaja handu haretwo Ngelani mejage kware makithiaga mahiga niguo maigitwo ni anene acio ndakwira andu acio atano haya Kamulu Housing ni agurite kundu kuu ni akajia ukugaya Mainland Phase 1 Mainland Phase 2 na Mainland Phase 3 kube aguri wa duped by a Nairobi based lawyer wakiria kama henia the titles have never been processed or issued mukegura mugunda kundu guku mwimenyerere muno no ugure no ndugaka ni waku no ndungika naguo ona ndungithiho taito we nayo no nduri kundu ngithie mugunda ucio wakuhiriria hau ati wathi gwakanga gwika atia nyanake niguo ndiroria ati no horo cio na intelligence itari hinya intelligence wira wa ndu ni kuheana uhoro hinya wina thirikari na wina mishinga haya thirikari nayo no igwa a senior police officer ni uriku uyu thirikari no ngikugitira na indo ciaku
Ndwe ndungota kwigitira. Taru he muthuri urathiite ku develop mugunda ucio. He was beaten senseless. Arahurirwo are. By a gang of about 20 men. Arahurirwo are thugumira. Ni nyanake. Muthuri ugurite mugunda ringi ni tubesa twake twa retire. Yani na njira nguhiri mavoko kwina thirikari yakuo. Na njira nguhiri thirikari ni remetwo ni gukitira andu aria magurite mugunda mavoko. Okay. Koguo ri we wigue horo uyu coke ukagure kuo. No ngitikira. Tamenya ni gukora mundu akigura. Ni gukora mundu agithio mavoko no akagura kieya. Na ni waigua wagura ndugaka. Page 4. President aroiga atia. Wa mbere ni akoretwo agiukirirwo ni andu a mungethaniro. Andu a mungethaniro marakoretwo makiuga ati President William Ruto kiria areka ri ni kugura aragura mungethaniro. Ni getha andu a mungethaniro moke tondu taira ngirarorire kuria Naikuru nginya andu aria tigire ciria ni mungethaniro marari gwake kana marari mwena umwe kana ni mwena wa thirikari. Riu araigire we ti kugura aragura andu aya. Kiria arenda ri ti kunina arani na mungethaniro ni kwenda arenda kurehe bururi hamwe ni getha horo wothi wa nambire hote gutindikwo. Twe kindu kimwe. Twe bururi umwe. Na ni waigua nakuo kwa Jubilee ni kwa nyitana. Ni kurari na uhoro wa kanini kega niwe watuika acting secretary general wa kiama kia Jubilee. Jeremiah Kionina akiara umururu karauga gutiri undu tocio. Nawe nowe secretary general Mheshimiwa Kioni na Jubilee iri kwa Azimio. Iguo. Aketweterere. Tondu maitu ajiraga mweri uri njari ni wiroragirwo. Haya nake Raila Odinga ni arari na micemania akoretwo yake arari kuria mwena wa Busia muthenya wa ira. Araugire atia? Arerire thirikari itaririo ikoretwo ikihuthira mbeca. Ati kuma thirikari ino yoka ri ni mahuthirite kana ni monganetie ciringi bilioni 863 billion cia igoti. Mataririe o ciringi ikite atia? O ciringi moete wira uria arutite. Na arakiuga thirikari no wira wayo ni o kiumia gutwara ciaca kanitha. Handu ehingie maundu maria matwiriire tuonaga mahoya o kiumia. Riu marari Naikuru, hende mari Machakos, hende mari Kibera. Mahoya. Uraiga thirikari, turari horo wa thirikari. Thirikari ni thiangite, ni thiangite. O kiumia ni mahoya. Nairobi, Kirinyaga, Nyeri na Naikuru. Handu hamakoro makihingia maria matwiriire niguo marerwo ni andu ma Azimio. Njoroge ni tuthie riri na ngatheti ya The Standard ona ino horo umuthi ni geretie tondu Murang'a ri kwina mbara cia kambuni cia mai citiri ciatigana. Murang'a riu ni hindi kaigereirwo ngwenda kuona haria tuguthie tuthio uguo kahora ina tiga dakika 10. History tuthie page let me tell you 22. History is made as county launches new road. Page 22. Page 22. Kwe history radiko inyo Kiambu mwagiria rami tene kwa andu matare mona rami page Rona history is made as county launches new road. Yani matire mona rami ni ria mbere kuona ramio kundu ni hindi ya hetokira kwao. Kundu kou kuretwo Kamorogon area along the border ya Elgeyo Marakwet county. Ni hindi gukuhingurwo barabara iria iranyitithania West Pokot na Elgeyo Marakwet kuria kwa miaka miingi ri gukoretwo kuri itumiro ria icia mahiu bandits. Njoroge itura riri uraigwa rigitwo Kamologon. Muhaka-ini wa West Pokot na Elgeyo Marakwet gutire kindu gitagwo cukuru. And this is a sublocation. Sublocation ni ta sublocation ni rugamagirwo no ni assistant chief. Gutire cukuru ona emwe. What do you mean? Gutire nathari, gutire primary, gutire secondary. Ngemwa kwanyu gicukuru cigana?
Kiibabu, Kamondo, Ngemwa na Ikino. Ikino Ngemwa ndagikwira icio Ngemwa Kiibabu na Kamondo. Cukuru icio nĩ ta nĩ thukuru ithatũ inya ĩni mwĩmbere. Aya matire nginya natharĩ, matire primary, rĩu secondary ona matiwe nĩ ndũ. Haya matire dispensary, harĩa he thibitarĩ nyingĩ hetwo dispensary tũingĩ twa thirikari gũkũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, na itũra rĩrĩ rĩikaraga andũ 3,000 kana makĩria ma andũ 3,000. Cio nĩ magĩrĩirwo nginya na rami, magĩrĩirwo gũkorwo na cibũ, magĩrĩirwo gũkorwo na thukuru, thibitarĩ na nginya kĩharo kĩa mũbira. Nĩ hĩndĩ rĩu icio nĩ luxury. Nĩ hĩndĩ marakĩirwo bara ya mbere ya rami ya kilomita 12. Kamologon village, Kamologon sublocation ĩrĩa ĩbũnda-inĩ ya West Pokot na Elgeyo Marakwet. Mũmenyage mwĩmbere na maũndũ. Mwĩmbere gwĩ kũndũ bũrũri matoĩ maya maũndũ ma mũkona mu. Ta ikoroka hau kĩanda Murang'a nĩ ndamaka. Man arrested for molesting boy. Mũthuri Kĩmaramari ũnyitĩtwo kũrĩa Murang'a wa mĩaka 43. Akahahama kamwana ka mĩaka 10 na kĩndũ, ka mĩaka 16. Na kamwana kathiĩ thibitarĩ karorwo karonekire nĩ kahame kĩmwĩrĩ nĩ mũthuri ũcio Murang'a. Achukuliwe hatua kali. Tutigana nayo. Aya hau igũrũ rĩ nĩ mũigua kanitha wĩtagwo wa Methodist. Methodist nĩ ndĩũĩ. Kũu nakuo haro ciakĩrĩirie. Ũcio nĩ wa kũrĩa kaingĩ koragwo wĩna kĩhumo gĩakuo kũrĩa Meru. The wrangles in the Methodist Church in Kenya have intensified after Nkobo Bishop Justus Budi was defrocked by presiding Bishop Joseph Ntombura. Kudifroko ni Ntombura? Ntombura. Kudifroko ni kuigatwo. Ni kurutwo kanitha. Yes. Nwatiga gũtuĩka ng'ondu. Defrocked. Defrocked. Rĩu ti ng'ondu nĩ ndũ. Ndũrĩ mũrũmĩrĩri. Rĩu rĩ na akĩarauga atĩrĩrĩ Budi, I'm not answerable to you. Ndikũmũcokeria. Tondũ ndirĩ rungu rwaku. You have been defrocked. Yani kanitha Methodist kwa tora haro rĩu nĩ haro cio nĩ ciroka ũguo cigagĩkinya magathĩti-inĩ. Tũthiĩ page nĩgetha tũrĩkie page 23 kũrĩa Kajiado County. Kajiado nĩ tũrĩ andũ Njoroge. Tũrarĩ na Mheshimiwa Ngogoyo haha. Mheshimiwa Majene okaga. Mheshimiwa Governor Ole Lenku. Maternity services overstretched. Gũkũ nĩ Kajiado. Kajiado ũngĩthiĩ thibitarĩ wa Gĩtengera. Kitengera Sub County Hospital. Atumia magĩa ciana marakoma gĩtanda kĩmwe. Mau nĩ maũndũ mahana atĩa rĩu Kamau? Atumia magĩa ciana marakoma gĩtanda kĩmwe. Marĩ aciĩre marakoma gĩtanda kĩmwe. No nĩkĩ gĩathiĩ na mbere nĩgetha thibitarĩ ĩno ingĩhĩ ũũ? Kwĩna andũ maumire Rwanda na Congo. Refugees. Me kũu Kajiado. Rĩu nĩo maratũma ithuĩ a gũkũ tũhinyĩrĩrĩke. Nona? Kwĩna atumia maumire Congo na Rwanda. Mokaga gũciarĩra gũkũ. Amwe ao. Rĩu na magatũma thibitarĩ ĩkĩ atĩ na mũtingĩmagiria. Rĩu na ndĩgwo ndĩrĩũria ta njĩra andũ mahetwo ciana marĩ erĩ me gĩtanda kĩmwe. Naguo gatara kau ũrĩa kaigana we? Nĩ gaceke gũkĩra ona haha. Nĩ ta uthi. Rĩu hau nĩho marakoma atumia erĩ. Na no igwo nĩ mwana ona mũndũ tokuongithia wene. By the way na rĩu acio refugee rĩ magĩrĩire gũthiĩ thibitarĩ kũ? O gũkũ gwitũ tũtingĩmaingata to nĩ andũ. Into tsiagire kwa gĩtũmi kĩa ona une tũgiginyane na tũkaire WHO na UNHCR magĩtũteithie tondũ rĩrĩ tũtingata andũ nĩ mokire gwitũ nĩ arwaru. No nĩ thoni mũgĩthi kuga maũndũ mamwe. Rĩu tũgwĩka atĩa Njoroge na kwĩragwo tarĩ ndarĩ kĩ tarĩ ngoro tarĩ ngoro. No nginya tũkĩyarie tondũ nona atumia aitũ nĩ maraga gwa gũgĩka atĩ na tũtingata aya. Tono igwa nĩ bara cimaingatĩte kwao. Fair enough. Kũrĩa Rwanda na Congo. Ta rĩu thibitarĩ ya Kiambu rĩ njĩragwo nĩ ũkaga andũ kuma Nairobi.
na kuma Machakos koguo menya ni overstretch resources no na mutike maigata utire watho ugete ugu ate no thire thibitarĩ account yanyu niguo tukiambatikire tugicokereria na turore ngathĩti ya The Standard wathi na mbere na kuria kumuramura magathĩti ni tugucoka thutha kahinda gatarĩ kuraya. Fresh episodes now available on Viusasa. Let me tell you. Where? In Asali Chungu. Ni yule. Mnamwona? Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa.